Ngihoka wi thayo mwiroreri wa Anne Gacaũ Media Wise Fighters o ũndũ ũmwe na Ngatho TV. Njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa wendo mũingĩ mũthiĩte na mbere na gũtuonia rĩothe tũkoretwo tũgĩkũrehera arata na ageni arĩa othe ngoragwo ngĩkũrehera gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno itũ. Ngauga Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima na ndũkananoge nĩ gũtũthikĩrĩria, na nĩ ngũhoyagĩra mũno mũno ndũkanage bundles kana mbeca cia kũrĩhĩra wifi na kĩrĩa gĩothe ũhũthĩraga gũkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria. Na nĩ ngwĩraga warathimwo nĩ ũhoro ũrĩa tũkũrehagĩra ũgetĩkĩra gũshare ũcio ũngĩ nĩgetha nake akagunĩka tũkĩgunĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna our brother Mwangi Russo, na ndĩramenya kiumia kĩrahĩtũkire nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ agĩkorirwo akĩarĩrĩria haha, na aingĩ anyu mũgĩkorwo mũkiuga atĩ nĩ aria maũndũ mũtarĩ mwakorwo mũkĩigua na mũrakorwo mũkiuga kwĩna ciũria kadhaa kana he handũ atinirie mũngĩendire kũigua. Na tondũ egũkũ thĩinĩ wa studio ngwenda ndĩmũrehe kamera-inĩ ambe atũgeithie atwĩre kana ena thayũ kuma kwĩrĩgana, na kuma hau tũthiĩ na mbere na kĩũria kĩu nĩ ngũkorwo ngĩũria. Wĩ thayũ? Nĩ ndĩ thayũ. No wĩra. No wĩra? Nĩ wĩra ndĩraruta. Ũyũ wa Ituĩka. Ituĩka? Rĩu hau kuma hau ũguo wĩna ciũria Ituĩka nĩ kĩĩ? Ituĩka nĩ kĩĩ? Ndũkauge ĩĩ, ndũkauge atĩ ndauga Ituĩka ũkirĩre hau ũguo na ndũnamenya nĩ kĩĩ. Tondũ no ikarũrũke njanjie gũkũria, na wakĩigua ũhoro ũcio wa Ituĩka na wakĩnyita na ndũkũrĩtie kĩũria, no na ũgakorwo ndĩroria ciũria ũrĩa ũbatiĩ. Na itanathiĩ na mbere nyambe ndĩmwe mwĩ thayũ? Ndĩ thayũ, karibuni sana tũkorwo tũkĩruta. Hena andũ makoragwo betwo makĩraramĩka nĩ ũndũ wa kũũria gwaku gwa ciũria. Na angĩ magakorwo makĩona nĩ ũroria to ũtarĩ, to ũtoĩ ka ũtaranyita tika wĩragwo thikũ cikwendaga kwĩrwo thikũ cigana. Nyambe njĩre andũ ũhoro wĩgiĩ ũtangathi, ndikanyita. Kwanja mũndũ angĩmenya amenyete ũhoro nĩguo akoragwo e sawa. Nawe mũndũ abatiĩ kũrũgama na ciũria cia mwĩroreri ũrĩa ũtoĩ, kauga atĩ ai ũkauga ũguo onokorwo nĩ ũramenya ai ũbatiĩ gũkorwo wĩ harĩa ũguo ũikarĩte thĩ ũkĩnjũria hau onokorwo nĩ ũĩ. Ta rĩu kwa mũhiano ĩndĩ heanaga ũhoro wa watho, ingĩ-host mũndũ wa watho nĩ kũigua ngĩmũria hau ndĩramũria nĩkĩ? Ndĩramũria nĩkĩ? Nĩkĩĩ gĩgũtũma ndĩmũrie ũguo na niĩ nĩ njũĩ? Tondũ harĩa hena mũndũ atoĩ. Exactly. Ũcio nĩguo mũtaratara ũthiaga. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte bara nĩ twĩranagia tondũ nĩ gũcokanĩria tũgĩcokanĩria nĩguo tũkĩũrania. Ta rĩu Jesũ endagiririe andũ mahoyagĩre thinagogi na magongona ma njĩra. Ũcio tũracokania kuga haiya nĩ kũrĩ maandĩko ta macio no wĩra moĩ. Ona nĩ waranjia kũhingũra. Ndakũria haiya tondũ ũgeka ũguo mũndũ ũrĩa kugaga ũguo nĩ aigua nĩ a present, yani represent. Yaani kĩhũthĩre Gĩkũyũ nĩ aigua nĩ arũgamĩrĩrwo. Ũrĩa mũndũ ũrĩa ũkwendaga kwanja kuga aca atĩrĩ nĩ maandĩko marĩkũ maugĩte ũguo, ũyũ nake akamba akaingĩra meciria akaingĩra thĩinĩ wa kĩũria kĩu akoria atĩa nĩ kũrĩ maandĩko ta macio, kauga mehana mathaa ithathatũ kwanja ithano mũgathoma. No nĩguo mũndũ nĩoĩ nĩũndũ kuga atĩ mũndũ ũyũ tuge video tondũ makaingĩ rĩrĩa cikoragwo ci cia bara ona iria itakoragwo recorded mũno, ta rĩu tũkĩheana ũhoro na wa kabari ũguo rĩrĩa tũkwaria ũguo rĩu tuge nĩ wa kabari ũraria nĩ ndĩracokia nĩ ndĩramũthomera Bibilia niĩ nĩ ngũmũria kwĩ maandĩko macio. Rĩu ndiũĩ maandĩko macio nĩ gũbinga ndĩrabinga. Nĩ kwenda ũrenda ũrĩa ũrathikĩrĩria anyite. Ĩni rĩu andũ aingĩ matitaũkagwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũheanĩre wa ũhoro. Gũbataraga rĩrĩ mũndũ ũmwe
Taru tugitwa kuheana horo twina we tuwi nigetha mundu ria nyite ubataraga umwe etwe ndaranyita koguo ono nginyita umuthi taru gwire ndanathoma maandiko makuga ndubati ki ndubati gwika undu muna kuri undu wikagwo muno ona gikoro ndaguthomeire igai ndaguthomeire igai ndubati kunjuria maandiko mau meha taru he mundu ratuigwo umuthi tutikakue undu ucio tarari hoira taru he mundu gukorwo gituigwa umuthi tu yani muthenya wa mundu ni ona video ino ya mbere nigetha agĩethe video iria ciothe twaneka he video ikinyagira mundu na tungia guthoma ugia kuria uguo kabaingi ukira ha gwikara thĩ njarie ndĩ wiki nĩguo uyu wake nĩ kĩo ũreka agĩkorwo ndũkũnjĩra nĩ rĩandĩko rĩu ũguo angĩkorwo tutigũcacia atĩ hana ũguo oiga nĩkĩ nĩkĩo ũreka onokorwo nĩ ũĩ tondũ ndũbatiĩ atĩ tondũ no wamenya rĩu wikare ũguo niĩ njuke ngĩane ũhoro ũbatiĩ gũikara hao ũrie ciũria atĩa hau ũguo tondũ nĩ ũramenya ũrĩa andũ kwanja already moigaga na ũrĩa andũ omenye tarĩ we nĩ ũkoragwo ũkuĩte ciũria cia mwĩroreri na mũthikĩrĩria koguo nĩ ũbatiĩ kũria ta ũguo mwĩroreri arakwĩra tondũ mwĩroreri ndanakwĩra tu ũmũcokerie oge ta njũrĩrie ona rĩu onokorwo we nĩ akwĩra anja nĩ akwĩra mwĩre anja aca we wĩra waku nĩ kĩ ũkinyie kĩ kĩũria kĩu onokorwo kĩũria kĩu ũguo nĩ ũĩ anja ĩthonyitana rĩu kwa mũhiano rĩ rĩrĩa mũraheana ũhoro rĩ nigetha andũ manyite ũtiganu wa ciugo cia Jesũ na cia Paũlũ rĩ nĩ mũkoretwo mũkiuga Jesũ nĩ agiririe ndũkanete mũndũ baba wa kĩroho thĩinĩ wa ũhoro yani baba thĩinĩ wa ũhoro baba thĩinĩ wa ũhoro nake Paũlũ nĩ oka nĩetĩkia niuga njitai baba ndamukinyĩirie ũhoro rĩu mũndũ ngĩakoria atĩrĩrĩ nĩ hahau herĩtwo ũguo na nĩ moĩ nĩ manjĩraga ndĩmatũmĩre maandĩko mau na rĩu okorwo ndikũririkanaga mbindagi njoke video-inĩ ĩyo ona batiĩ rĩrĩ ona angĩkorwo abatiĩ rĩrĩ video angĩkorwo nĩ twagwĩta abatiĩ gũcoka video-inĩ ndabatiĩ gũkũgia okorwo ti thĩna enaguo angĩkorwo mũndũ ũcio ti thĩna enaguo wa mbara kana bunjo kana maũndũ enamo ndaigua video-inĩ nĩ twarũga ũrĩa ũrĩkire ũbatiĩ gũikara haha ũbatiĩ gũikara haha ũguo atĩ tũkiuga ũndũ tũtinarũga rĩandĩko na ũgakoragwo wĩ kini biũ rĩandĩko na ndĩnaneti ona hauga nĩ tũgũthoma hana ũtigĩrĩre nĩ hathomwo nĩgetha atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa harĩa ũratũthikĩrĩria ũkorwo nĩ wa mũrepresent wega ndĩwanyita koguo we ũngĩigua atĩ nĩ tugire atĩ Mathayo 23:9 ĩrauga mũndũ ndagetaneyo baba Korinitho 4:15 tauga nĩ ĩrauga mũndũ etanei tia kũhũra thimũ cokia video thutha ndĩnabutĩka ũria cokia kĩũria kĩu cokia hau ũguo thikĩria rĩandĩko rĩu thoma kũrigwo ũcio nĩguo ũnguona tondũ rĩu andũ aya makiri marĩa megũgũthikĩria nĩ mangĩka ũguo kwĩ andũ mekaga ũguo nĩ mangĩka ũguo magũkia atĩ mũndũ gũtũmĩra kĩũria kĩu ũgĩcokeria hau nĩ ũkũritũha na rĩu niĩ ndigũtũmĩrwo tondũ hena thimũ cigana ona haha itacoketie rĩu ngũcokia rĩu yani ningĩ njikare thĩ njokie ũhoro warĩtio yani we hau video-inĩ yani vacio nĩ yagwetwo ti kũgweta gwagwetwo ũguo atĩ rafuri ũguo tũhĩtũkĩire kwagwetwo na kwagwetwo rĩandĩko na twathoma nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio ndacokia video thutha athikĩrĩrie rĩu nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ we ũbatiĩ atĩrĩrĩ no hau twagweta ũguo hakikisha mũndũ ndanauga ciugo na kanua gatheri nĩatho nauga nĩ ibuku rĩrĩkũ ũkahakicha nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu ndĩroiga ũguo nĩgetha atĩrĩrĩ mũndũ agathiĩ agathoma bibi onokorwo mũndũ agũkorwo thomete thimũ-inĩ tondũ kaingĩ thimũ cia biblia cia thimũ mũndũ nĩaragwo nĩ ta yake yandĩkĩte hau na hatira andũ andĩkĩtwo ũguo agathiĩ akahakikica thimũ-inĩ yake kana biblia-inĩ yake ibuku
akahakikisha hani handikitwo uguo ni handikitwo uguo angĩkorwo hatiandĩkĩtwo akakiuga wee ndiko rũni ndina rĩona ona atiga ũguo ona ndegwĩka ũguo ona ndegũkũria no ha comment-inĩ nĩ aria kĩũria kĩu he andũ mekũmũcokeria nĩ nyonaga kũrĩ andũ macokagia ciũria hau he andũ mekũmũcokeria nĩ wona rĩu ũndũ ũcio nĩ mũtheru no kahũtha nĩ mũhũthũ biũ nĩ ta rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũhunjĩrio ũhoro wĩgiĩ watho na ũira andũ mangĩnyita ũhoro ũcio no ũhũthĩ gũkĩra andũ amwe manyitĩte na andũ no ũhũ tondũ rĩrĩa twagweta ũhoro wĩgiĩ watho na ũira nĩ kuga within watho ndũngĩiya mũndũ koguo hĩtirĩ hĩndĩ thimũ ĩno gũkorwo ĩna password 10 koguo na maũndũ atĩ nĩ ngomire ndariganĩrwo password hatirĩ koguo ũhoro ũcio nĩ mũhũ tondũ rĩrĩ password tu ũkoragwo wĩkĩrĩire ũkorwo wĩkĩrĩire ũcio ũngĩ nĩguo koguo kũngĩkorwo twĩ thĩinĩ wa watho na ũira ndiuga nĩ wanjia kuona ũhũthũ twĩ thĩinĩ wa watho na ũira gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkora borithi ĩno wĩra ndũngĩmĩkora nĩ tondũ nĩ ũrehia nĩ ũreka ũndũ atĩ ũtwarwo borithi hatirĩ tarĩu kwa mũhiano kĩci tarĩu kĩci ĩrĩa twarĩ nayo tondũ mũndũ no amĩingĩria hau ũguo mũndũ ndangĩkorwo agĩcukiwa ende voci kwangĩkorwo twĩ watho-inĩ na ũira ndangĩcukiwa gũkorwo ende voci gwĩ kũnyoroku rĩu rĩ naguo watho na ũira ti hingie on your behalf watho na ũira hingagio nĩ mũndũ kĩũmbe na watho na ũira nĩcio ikuĩte mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩbatiĩ gwĩkwo thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩwĩka andũ tondũ waigua ũhoro wĩgiĩ watho nĩ ũkuĩte maũndũ mothe marĩa maathani waigua ũhoro wĩgiĩ ũira nĩ ũkuĩte morathi mothe kũrĩa ũhoro woreire na kũrĩa ũgacokerio koguo ũira waigua ũhoro kiugo ũira nĩ maũndũ macio mothe rĩu marĩa megiĩ gũcokia ũhoro wa watho nĩgetha ũtigĩrwo nĩ wabuatwo nginya bado nginya acokia ũhoro me thĩinĩ wa ũhoro ũcio koguo mũcoki ũrĩa ũngĩũka ũmũthĩ ũyũ anjie gũcokia ũhoro wa Ngai ndarĩ kando wa watho na ũira already ũira nĩ wamuonete ĩkonyita nĩ warĩkia nĩ ndageria gũtarĩria hanini tũcio tũthiĩ tuĩka hau ũkwaragia ũhoro wa gĩtũmi kĩa njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ gwĩciria mwĩroreri nĩ ataũkwo tondũ rĩtĩrerĩtwo nyumĩtie kĩongo mũno ndinyitaga he ũhoro ndihuaga angĩkorwo ndũnyitaga rĩngĩ na rĩngĩ ndũngĩkorwo wĩkĩrĩte nguo tondũ ona obviously nĩgana nĩ gacuka wĩigagĩrĩra tikoko nĩ ũririkanaga nĩguo wĩigagĩrĩra no anyita ũguo he maũndũ nanyita koguo kĩũrĩria mũndũ kĩũria ũroria nĩ ũndũ wocio ũrĩa ũroiga ũguo ti ũroiga twĩ sawa tũthiĩ na mbere rĩu twambe tũcokie kĩrĩa gĩituĩka tũtigathiĩ kũũria ũkĩũria tũcokie gĩituĩka nĩgetha tũcoke tũikare kĩrĩa thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai gũkoragwo kwĩna wa mbere njoke harĩa thutha kiugo kĩa Ngai gĩkorwo kĩ maita merĩ na nĩndĩrakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ atĩ kiugo kĩrĩa gĩkinyagĩra mũndũ direct na kiugo gĩkinyagĩra mũndũ indirect indirect nĩ kuga kiugo kĩu werwo ta rĩu nĩũngĩarotire ta rĩu no ũrote kamũiano ũrote niĩ ngũhikĩtie niĩ thĩinĩ wa ũira nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhe ũhoro no nyite no thĩinĩ wa watho nĩ direct ũguo cokera rĩngĩ ndote rĩu no mwĩroreri nĩ ngerekano tũrahũthĩra haha ndote ũhikĩtie thĩinĩ wa ũhoro nĩ direct ũguo thĩinĩ wa ũira wa ũira nĩ direct ũguo tujuga watho na ũira
wa thini wa wira ni kuga ni ukuhotekeka na no ukorwo ngina wina muthuri no ukorwo wina muthuri na urote uguru anjie kurigwo kana ni kuma kihiko-ini giaku no ni ukombogerea no thini waingira thini wa watho yani ucio ni ukumenya uiro ucio ra kira mani so ndungi na kiu heagwo na ngerekano thini utondu uhoro wa uiro uria uguragirio ni roho ukaga na ngerekano yuka na ngerekano wanyita naguo watho ni direct kingi kwira uguo iruti kiroto-ini era mani atia era mani so direct karu kwa muhiano ene muhiano mundu erega guthekia yaratwirorera no nginya korwo agitwirorera okay wanaroko okay andũ wanaroko ni amenya ũrĩa gũtinda ngĩgweta enda gwambia mũthenya ũmwe ũguo andũ mathiaga kuona hihi gwetha maũndũ maku atĩ ũguo ũrore rĩngĩ maũndũ maku maribanire kwĩyetha rĩu nĩathire handũ hetagwo Njoro Njoro nĩ cigana njũĩ ĩmwe Njoro ĩyo ya Naikuru tutirakiuga Njoro tũrauga Njoro he mũndũ wĩ hau bado mũnabii mũkũrinũ arĩ hau mũndũ ũcio ngwĩciria rũgano rũu ndĩraya ũrĩa rũbatiĩ mũndũ ũcio nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ athiĩ kũmũria maũndũ make amũrire Mwangi nũ rĩu ndĩrauga direct ndagakorwo nĩwe ndagakorwo nĩ Mwangi we aroria nĩ tene ora gĩoka kũtũria ka 16 okay oria kĩrĩa Mwangi nũ kiuga thĩinĩ wa area yothe yakwa gũtirĩ handũ ndĩna Mwangi ngĩrwo atĩrĩrĩ kĩrĩa ũgwĩka we inũka nginya ũkamenya Mwangi agĩkĩinũka ninũkire ndatu rĩu ũguo ũtungata wake wakinyĩira hau rĩu nĩaikarire ũguo rĩu ũndũ ũrĩa rĩu nĩ ũndũ wa gũthũka rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ũtũrĩte ũtaũkĩte mũndũ ũcio atangĩaringirwo rĩu akĩhe rũgano atangĩaringirwo itherũ nĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi no kuma angĩaugire gĩiko-inĩ gĩake akaingio nĩ Mwangi ũcio tikaranyita ndwanyita thĩna nĩ mũhiku no angĩhĩtia aringwo itherũ kũringana ũrerwo nĩ mũnabii aringwo itherũ nĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi atĩ nĩ ngwendete neuma rĩu kũringana story ĩyo ũguo nĩ ũhoro tũheanaga nĩguo wacokire kũmũhonia ũhoro twanjire kũheana kĩra gwetherere Mwangi akĩwĩigua na Mwangi kĩhonia gĩkĩoneka tũtige na ũhoro ũcio ti ũhoro ũcio tũkwaranĩria wanyita rĩu thĩinĩ wa maũndũ macio merĩ mohoro wĩgiĩ ituĩka Ngai aheanaga watho agacoka akageria akaũcokereria na njĩra ya ũira ũira ũkaga gũcokereria watho ũira ũkaga gũcokereria watho nĩguo mũheane direct ũguo naguo watho anja kũhurunjwo ũira ũkaga gũcokanĩrĩria watho atĩa anabii maugaga ririkanai ũrĩa mweri ririkanai nĩ ũrĩa gũcokia na makaratha ũrĩa gwaikara nĩ ũndũ wa ũguo mũmĩtie mĩtĩ ũkwaga gũcokerera igaranyita koguo main ikoragwo iki gũcokereria ũira ũcokagĩria kĩ rĩu tondũ already nĩ ũrehĩtie nĩ haritũhaga hanini ĩkorwo arĩ tuge mũici gũkerwo nginya meciria ma ũici rĩu ũnine rĩu nĩ ũira ũkwĩraga ũguo ndũgeciragie kũiya nĩgetha ũthere makĩria nĩgetha kĩndũ kĩu gĩtikana kũnyite rĩngĩ igaranyita ũrĩa nĩ kaũndũ simple ũira ũcokagia kĩ rĩu watho rĩu hĩndĩ ĩrĩa watho ũroka nĩguo Ngai akoragwo akĩarĩra mũthingi for example hĩndĩ ĩrĩa Musa okire hĩndĩ ĩrĩa Musa okire ayarĩire mũthingi tondũ Musa ndokire nayo na ũira Musa tu wa ũira Musa okire na watho nĩguo direct
aya ngimocokire guka thutha wake makimugwetaga nio mokire na wira makatonya gucokere uhoro uria wira ni ati uhoro ucio niguo tucokie uria kugathio wina urathi kiuguo na uhoro wigie bado wa gucokia uria anyita meini yothe ni gucokia uhoro riku uria riku guo Musa agiuka watho wa tuge woka niguo wikaga kindu twitaga itwika na itwika niki ni uthamaki ukinye muico tuingire uyu ti uira wikaga uguo aca twisa ti uira wikaga uguo watho niguo wikaga koguo itwika riria rekikire thiini wa uhoro rekikire hindi ya Musa andu magitigithio kuhoya Ngai nyeni magitwarwo kwi Ngai uria wombire thĩ na igũrũ andu magitigithio Ngai nyeni matari na kuru yocio wombire thĩ na igũrũ ndikana kita ti undu ati ni kwenda marenda ni kura morite magekora ku njira-inĩ ĩyo yaku ndiugana kita njira ĩyo ya kura koguo nikyo naguo itwika rigikika uhoro heanagwo direct nduheanagwo kiroho taru ndungirwa ati uguo riu wira gwati ndenda gukuhijia na hindi yo ndenda gukuhe uhoro ndukuheana uguo taru riu ugukora andu already athuku mutwe kwira mundu ati ndenda gukuhikia uguo ni agucia kamatirisi yani riu andu morite ni gukorwo kinyita niki waingira maundu mangi tondu kwana korwo uguo ugakora ni andu aingi muno managerera undu ucio wa gukora mundu ni arota ena muhunjia wake agena nake mwiri andu amenye ni uhoro amwira muhunjia akemenya ndirakirotire twinawe akemujia kamwira atia muhunjia nake akorwo riu ni uyu toy wa uyu muhunjia atirorera akorwo ni muhunjia to cio kimaramani tenda kuona thikati akona riu ati cia korire wa cumugu akirima cia korire wa cumugu amega cia korire wa cumugu ni andu matire niki gwathire andu matire ona ni tondu nguthia ta ndiratenderia ndiu ndiye na icio riu ri kai yani ini by the way reke kwire itweheana gohoro turugireire tori githwe kuhoji itho kuhoji mundu taruwe mundu eto guthina mbere hau ni mundu twari handu twari hena uhoro na wakabari akiuga na kiuria kigari ni akuri handu wakabari augire ati Biblia ni thoge na Paulo ni rekirite ki we mundu akinyita mwaki wakiwa ni kuria cio ni ndathomaga wakabari ni waya na gohoro ni guthoma ndathomaga ona ndaikarite ngari thiini gishuka kiuga tutirenda yo coki uyu ndugacokie we uguo riu mundu ucio ndamenyire na mbara riu niguo wire atiriri riu ndamenyire mundu ndiramukaba igana kwa igana kijuria atiriri tondu mundu Paulo agatimwaga na nawe wakinyiria andu a nduriri uhoro akiuga tariu ithwe andu a nduriri riu anjiririo tondu enda riu riri anjiririo riu ithwe andu a nduriri tondu twakinyirio uhoro nu ni Paulo unyite wega ndakinyi ni ndamenya urenda kuga ndakinyire twakinyirio uhoro ni Paulo twakinyire haha ithwe ni ndarengire haha twakinyire haha uguo ithwe andu a nduriri ni murarugamira hau andu a nduriri ni aria mataruaga na aria matari thabatu ikunikiri unduire wake we nduriri mwinao kiria kiu ni already kiria kiu ni kuota kuria riu kiuria kiu kuria atia getira riu ndamenye riu ndi mukabe ona guthira kuria Paulo ini atia ka Paulo akire ndamenye riu urenda ngucanio Paulo ati ithi turi andu a nduriri ngimuria mwinao riu ngiamba ngira andu makinjira turi nduriri ni ngimana tiri Ngai ni ari thiini wa nduriri cia Ngai ara macigana
arama igiri arama ya mwiri ni arume makorwo makiruga na arama ya uhoro ni thabatu kunigo kwina nga tene kuga kwina ngai na ni ndiuga ati ndia tene ndetigira kuga ati kanithere ni asaitani ndietigira niku angikorwo ndifuatite macati mau bono asa nyigiri uhoro wigie irua ije kĩambĩrĩria 10 na mũgwanja tarũri na ũhoro wĩgiĩ thabatũ harĩa thama thatawa na haha Ezekiel 20 kwanjia 19 na 20 hau ũguo ciĩho icio arama ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ndoigua ndakĩmera ngĩmwĩra Gĩkũyũ ũyũ nĩ mũtirĩ mũtĩro athuri mũtĩro nĩyo thabatũ ĩrĩa ya gĩkũ koguo rũrĩrĩ ruothe rwĩna thabatũ na nĩ rũruaga ti ndũrĩrĩ akiuga ithuĩ twĩ ndũrĩrĩ anaona mũthuri ũcio oĩ ũguo wega nĩ andũ acio tondũ manyita atũrio hau ngĩrwo atĩrĩrĩ nona rũciũ goka na macini ũtũbundithie mathiĩ ĩkĩra matũbundithie mũthenya ya mea rũgĩthiĩ harĩa aikarĩte akĩimba harĩa no kuona ibanyita tondũ rĩu ndarenda arenda kuga andũ a ndũrĩrĩ nĩ eretherwo wega andũ a ndũrĩrĩ na rĩu arenda kuga atĩ tũrĩ ithuĩ andũ a ndũrĩrĩ mwĩ nao rĩu nona rĩu hau kĩũria kĩu gĩkĩraga kuongerera ikuũ yani tũngĩtua rĩu kũũria ciũria yani kĩũria gĩtiko yani kĩũria hagatinio kila nĩgetha ũhoro ũyũ ũgataũkĩka kwĩ mũndũ cucu kwĩ mũndũ guka ũgĩkana kanini ona tũmũndũ tũtũ twĩkangĩte maũndũ ũguo bado nĩ tũtihorerete roho wao ndũhorerete ũndũ tũngĩnyita wanyita tũjenzi tondũ tũmũndũ twĩkuo ũguo roho wao ndũhorerete wanyita makorwo nĩ ũkũhorera na maigue nĩ ũrĩa ũcacĩtie rĩu rĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa ituĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ twauma ũthamaki-inĩ ũyũ twaingĩra ũyũ tuma warũgamio ũyũ twaingĩra ũyũ kana nĩ twa shift twaingĩra ũthamaki-inĩ ũngĩ ũrĩa tũtararĩ kuo kana ũtararĩ kuo na ũndũ ũcio wĩkagwo na watho na wĩkagwo direct na wĩkagwo nĩ andũ tondũ ndĩhũthagĩra andũ mĩthemba ĩrĩ andũ a direct na indirect nĩ anabii na mũnabii agũragĩrio nĩ roho harĩ haroka tofauti atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ great revival ĩbatiĩ kũheanwo direct mũndũ abatiĩ gũkwĩra atĩ ngĩguũrĩrio nĩ roho aca wa mbere revival njoge kĩhĩ handũ ndatema ndungu njoge na thutha hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wa watho waheanwo anabii macokia wathiĩ ũndũ nginya wa makĩria nganya weherio na anabii mahota gũkorogwo nĩguo Ngai atũmaga ituĩka nĩranyita anabii ũndũ ituĩka rĩgĩkĩka tarĩ ũhoro wĩgiĩ revival ndĩngĩkwo nĩ anabii rero njite wega tondũ anabii mokaga na ũira koguo nginya waigua atĩ major prophet ndiuga wanyita ũrĩa ndĩrauga Musa ti mũnabii nĩ andũ mamwĩtaga mũnabii tondũ Musa aheagwo ũhoro direct yani Musa nĩ ta mwarimũ yani Musa ũhoro wake ndakinyagĩrio na njĩra ya kũguũrĩrio nĩ gũcemania na Ngai live na gũcemania gũkũ kwa Ngai live nĩgetha tondũ kwĩ mĩkora mĩingĩ ya anabii nĩ atĩrĩrĩ Musa mũngĩathire nake nĩ ũngĩaiguire ũguo rero angĩkorwo mũndũ ũcio arauga nĩ ta Musa rĩ akĩarĩrio tene gũtia nĩagwĩte igue kana nĩ ũkũigua ĩrĩa ũtukũ nĩ Ngai tiga maũndũ macio we tiga wana horera anabii nĩgetha ũhoro yani nĩ anabii maremwo nĩguo gũkaga kĩ na after dark ages gũtiũkaga mũnabii gũkaga Mesia tũnyite wega ti anabii mokaga tondũ anabii makoragwo already marĩ akĩrie nganya Mesia rĩu no
ni Mesia ndu ni mundu guka no horo wa direct. Okay. Kwa muhiana ta Johana ari Mesia. Not the Mesia. Ani kigina ne ari na ruto. Todo Johana ni getho ke Jesu igire kwa na kadak ages ka kindu ta miaka magana mana. Guys ugo tena miaka makije magi ya dark ages. Ko guys ugo uhoro ndugicokio ni munabii. Munabii ni already munabii ni mugoroki. Already thaici already munabii ni mugoroki. Ko uhoro uyu tugaga ati taru uhoro wigi ati kweheria Paulo wi ti Paulo ti mwega ti uhoro wigi ti uhoro ungiguririo munabii thaici ti uhoro ungiaguririo munabii ni uhoro wahithirwo nda yani uhoro ucio ngo wahithirwo Danieli meja prophet akirwo kunega ngino uhoro ucio kinye tondu uhoro ucio nduri kigeri-ini kia munabii anyita uhoro ucio nduri yani nduri uhoti-ini wa munabii wi uhoti-ini wa Mesia na ugo Mesia ni ta mwalimu sasa ndio kia anafini ya guruki kana anafini maraya nire kule ni maraya ni uhoro ndiraigua wedo wi wedo wi oro kireria gwira no riri anafi ara ni twathoma haha ni uguo ni nginya ukaga kaya jarania 23 kinyanje 14 kanyaje kiria kanyaje toto je 14 no riri anafi aria maturaga Jerusalem ri ndimonete magika maundu mathuku muno ni gutharia matharagia na magathie na mithiire ya kuhenania ona ningi magekira andu aria ekinai hinya anafiri ni ukurathio oi undu ucio ri njangiri norero ni kurathio kurathio gutie ndathieria oginya hakaga mundu ona umwe ugitigara ugitigana na waganu wake taru mu twathi kanitha gutiri uhoro wigi ati ni uhititie hana ni mukurathimo uwi taru ani ugitharia tarege ke huthu thi ugikorwo na andu ta tano wiki ĩmwe ũguo uthi kanitha wirwo ni ukurathimo ati Ngai ni anyonetie kionekie waganu na no tige na tongitiga ni ugikorwo ni urahiuritie mundu wi uroka na gicunji mundu ndana ndagukwira ati una tiwega hatiri handu mitugo te rathomerwo ukiwigwa ati Ngai aranjira na ni niguo nabii manjirie Ngai aranjira ni ukwambatira ikiro na tondu niona woka na ngiri gibaru tago mikora oni sawa tathikiriria akaga mundu ona ungitigana na waganu wake na othe hamwe ni gutwika matwikite ota Sodomu hari nie na andu aria othe maturaga bururi uyu magatwika ota Gomora anabii ni Jerusalem anabii ni Sodomu na Gomora angi ni Gomora washirika anabii haro tindiro iga ru ndo atagwiciria tindiro iga tathikiriria tondu ucio uhoro-ini wa anabii acio Ngai mwene hinya Ngai munene wa ita ekuga u atiriri ni kurithia ngamurithia muri wa ururu na ndimunyuithie mai maruru ta nyongo ni undu uru wa anabii a Jerusalemu ni hunjite bururi wothe riu ri Ngai munene wa ita ekuga u atiriri
tigai kuigua ndeto cia anabii acio mamurathagira mohoro tondu ni maundu ma tuhu mamurutaga na makaria o mahoro ma ngoro ciao ene na ti maria moimite kanua ka Ngai. Aigua haria ni anabii maratakwo riu ni anabii ni maria murigo ruru na mai maruguta nyongo niki kiu murigo ruru na mai maruguta nyongo twende wadi mwire tubatie gukoro tuifuata kina ki watho na wira watho muru ni murigo ruru watho muru injiri njuru okay ni mai maruguta nyongo tondu mai yani injiri rigithanagio na mai kana kinywaji nayo watho karigithanio na mugate kana kindu gya kuria ko murigo ruru ni watho ugekirwo mahitia na injiri yani na mai maruguta nyongo ni injiri ko anabii magakorwo megikirenge-ini ya ukorwo makiremera watho wa Ngai na injiri matekumenya no nuramarithia ni Ngai riu ngikorwo anabii ni mekwo uguo uhoro ugathira atia hau ni hokaga uhoro wigi ituika uhoro wigi ituika uhoro wigi ituika ni haingiraga uhoro special uhoro special ni atiriri riu ni gwathuka thine ya kimana gutiri uramenyere oneteyo Ngai agatuma utumwo uria wa mbere na niguo wa direct tigetha ituika rikike andu macokio kwi Ngai riu andu macokio kinjumura othe kwi Ngai tondu andu othe ni marigia kura ona anabii matiremenya na matua kuhunjia marahunjia nduma yabe thome ha ibuku ria Johana Johana 12 nitukwajia tuthome kiria Johana wa injiri kwajia 12 kuthoma 12 thome 26 ria gatiriri nie mundu atuika wa kundungatagirai nianomagirire na kou ni kundungata yakwa nayo ikoragwo iri ndiko ria muga ati mugathi iguru niko haha already ndehero mundu ria wathika already ekwe Jesu katigo yoga mundu ria weka ate wathika already ekwe kwe Jesu mundu athika ko matuini ibuku-ini ria muoyo already wekwe kwe Jesu already haria Jesu ali ni hori angiko ni ugwathika ni twisawa ona thaici mundu atuika wa kundungatira ithe witu ni ari mutiaga ni ari mutiaga aya no igore ko uguo amutungatira Ngai amutire mundu atungatira u Jesu ni Jesu uraria haha ni kiugo okay mundu igara na kiugo kia Ngai Ngai no nginya amutire riu gutangika ndiratangika ngoro ukiuga atia njuge awa honokia hingo ino no ningi uhoro uyu niguo watumire ngie hingo ino 28 awa kiogocithie ritwa riaku oiga uguo iguru gukiuma mugambo ukiuga ati ni ndirigocithitie na ningarigocithia ringi abotige watwira atiriri ati ni kiugo kiroiga ndakwira ni Jesu warega kiugo riu kiugo utiwo ruko kienda gwatata ure tondu warere hamwe ndukuga atiriri Jesu uyo ni Jesu uyo Jesu ni arugamaga kiugo na karugama gaturume riu Jesu araria kiugo nwi
kire gigutumaga riu nyende uthathauri uguo bare ria twikorete thiini wayo ni kuri Jesu uri urathondeka cikaro matu-ini na ni kuri na Jesu riu wi thiini wa watho wina Jesu kiugo ati already wi thiini wa watho yani wathika thiini wa Jesu wi thiini wa Jesu already wi haria Jesu ali no menye hena Jesu ungi urathondeka cikaro matu-ini andu makiuga riu ukiuga ati ni kiugo kiuga wi thiini wa watho ni uri wi thiini wa watho ni arataukwo no riu mundu uri urathondekerwo gikaro matu-ini ni ekuona ni wora na no igwe ni guthoma turathoma riu ukire mundu guthomera uguo atiriri undu ungiataura uguo ungiataura guthoma ni rathoma Nui juga ri mutauka ko uguo tondu hau roho ndariho mundu ndagituteithia rero tondu ucio kirindi kiria ndaigua ndero cinyite wega awa kigocithie ritwa riaku oiga uguo iguru gukiuma mugambo ukiuga atiriri ni ndirigocithĩtie ona nĩ ngarigocithia ringi ucio ni mugambo uria wauma iguru atiriri niturengeire iragocithia maita maigana niturengeire iragocithia maita maigana ni ndirigocithĩtie na ni ngarigocithia ringi ni hau turi riu hau ndĩrona ta hena kĩũria hau kiro tũgũtũma tũthome riagocithirio na ni riragocithio rĩrĩa Ngai okire kũheana watho wake gũkũ thĩ na kũhĩtũkĩra Musa nĩagocithirie rĩtwa rĩake na nĩatigithie rita rĩmwe kũrĩgocithia tondũ rĩrĩa aheanire ũhoro wa watho aheanire kũrĩ Isiraeli tu nao Isiraeli makĩnengerwo manyite andũ aya angĩ guoko mamonie no rĩu Ngai nĩagoka ningĩ kũrĩgocithia rĩngĩ thĩ ng'ima sawa na hĩndĩ Ngai akagocithia rĩtwa rĩake gũkũ thĩ ng'ima nĩkaingĩra ũhoro-inĩ nĩthonyita thĩ ng'ima gũtirĩ mũndũ rĩu ũkahingĩrio na kũu nja thĩ ng'ima ĩkaingĩrĩra ũhoro-inĩ nĩkaingĩra ũhoro-inĩ thathikĩria tondu ucio kirindi kiria kiarungie ho ikiigua ni kururuma kuraruma angi makiuga atiri muraika wa mungu ndio wa mugambo uria riu uri uraria muraika wa mwariria nake Jesu agicokia akiuga atiri mugambo ucio ndunoka ni undu wako woka ni undu wanyu riu ni hingo thi ino igucirithio gutwari horo wa mwisho to thino ni cinjiririe nende gucirithia tinjiririe riu niho gwenda unjire ya ni mwisho ari horo wa wigi yani aja kuona mwisho tari aho tari tawakinya Jesu nikara muonere wake na thaici miaka riu ni hingo igucirithio nigetha mundu uria urari binga riu munene wa guku thi ni ekuingatwo ni muingate Saitani muingate na nĩ ndahaicio iguru kuma thĩ nĩngagucĩrĩria andũ othe moge kũrĩ niĩ ko that means kiugo kĩrĩa gĩkaheanwo thĩ ng'ima andũ othe mahonoke ahaicio iguru kuma thĩ ti rĩrĩ rĩu andũ matauraga rĩrĩ kwambata iguru no tiguo maanishaga tikaranyita haya ucio nĩ mũndũ wĩna roho wa ndaũra rĩrĩ ahaicio iguru kuma thĩ ucio nĩ ona roho rũkũnya kuti nditinda ile tiugo roiga haya uyu nake ũtarĩ na roho reke atũtaũrĩre ndiwanjĩte rĩu niĩ nĩ rĩrĩ Jesu etio ũhoro kũmenyekana nĩ Jesu kwambarario iguru nĩguo kwambarario kwa Jesu ũhoro ũngĩmenyekana thĩ ũhoro ũrĩa wa ma mayamenyeka na Jesu nĩwe maĩ nĩ Jesu wambarario nĩtwanyitana nĩ ma ani rĩu atĩ andũ acio mambararĩtie Saitani oyetwo rĩu akahũrĩrwo handũ thingo-inĩ ũũ na andũ acio nĩ mangĩ nĩ macoka andũ acio nĩ marespia andũ acio nĩ marahenania ta wana andũ acio nĩ arogi ũguo acio nĩo mambararĩtie ũũ atĩ itũra rĩu rĩambararĩtie Saitani mũno tete nĩ ũkora andũ Saitani ahũrĩirwo ta gĩkĩ nginya gĩa thitima no rĩu andũ a roho ũguo kwambaria Jesu ũramona igũrũ wa gĩkĩ gĩa thitima muhuri kwa nini Jesu tobe tubatigere hau
twambe tubatigire hau twambe tucokie kiuria kiria kingi Oca asa itucoke giki yo ndikuria kuigia Bible maita meri rita rĩa mbere nĩ rĩrĩa Ngai okire akĩheana watho na promise nĩ agoka kũũcokia rĩngĩ agĩũka kũũcokia anabii karai kando agĩũka kũũcokia rĩu nĩgetha agĩũka kũũgocithia rĩta rĩa agĩũka kũũgocithia rĩtwa rĩa kerĩ anabii maikare kando yani matibatiĩ gũkorwo mena uge atĩ niĩ ndĩrona ũũ we ũrona ũguo atĩa we nĩkĩ ũroiga anabii makoretwo kuma Isaya gũka ũguo nginya Danieli erirwo akome nginya mũico ũkinye na nĩ major prophet Danieli erirwo akome nginya mũico ũkinye rĩu ũhoro ũcio ũgĩkinya anabii maigare maikare kando anabii mathikĩrĩrie anabii matuĩke arutwo nĩgetha mahote gũtaũkwo nĩ ũhoro ũcio wega na mahote kũrutana thikĩrĩria rita rĩa mbere Ngai akĩheana Musa akĩheana ũhoro na Musa na rita rĩa kerĩ akiuga ũũ wathani agocoka kanitha tigagu nĩ ngũrigĩtwo atĩ akiuga atĩa wathani agocoka kanitha wathani agocoka kanitha rĩu rĩ tũingĩra haha kĩrĩa tũingĩra ibuku rĩrĩkũ tũthomire Ezekieli twacoka tuka Injili tũtinakorwo twahutia Deuteronomy twamba kũricoka thutha rĩu tuote tũingĩre Deuteronomy harĩa tũgũthomaga Deuteronomy 18 kwanjia 15 ĩkoiga atĩ ndĩrenda ũnyite rũgano rũu ũthiĩ connectĩte wega ũndũ ũngĩũrio kĩũria ũcokie no ndũkorio kĩũria ũcokie mũtũme video-inĩ na kĩũria kĩu ũnjigĩre kĩrĩa ũkũũrio wanyita ndũgakĩrĩa ũgĩcokeria ũũ acokerie mũndũ nĩtawataka gũcokeria maathani Deuteronomy 18 twanjia 15 Ngai waku nĩ agagũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ andũ acio marerwo nĩgetha mataũkwo atĩ Ngai waku nĩ agagũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ ko ahana ta Musa yani nĩ ngagũkĩria mũrekio ohana ta Musa na nĩ ngwenda andũ manyite wega tũtinarĩkĩria o hau ha mũnabii nĩ ngwenda andũ manyite ti mũnabii ena ũndũ ũngĩ nyite wega o ta niĩ oime thĩinĩ waku wa ariũ a thoguo aume gatagatĩ ka arũme koguo gũtirĩ atĩ rĩu wete mũtumia rĩu nĩwe kinara nĩwe ũroka gũcokia ũhoro atĩ ningĩ na wario ũguo ũkerwo atĩ ndũrareka andũ arĩa angĩ meyari ndũrareka andũ acio angĩ meyari naigua nĩ thĩinĩ wa ariũ a thoguo ũcio nĩwe mũrĩiguaga na ndigwĩciria hau handĩkĩtwo atĩ ũcio nĩwe acio nĩo handĩkĩtwo ũcio nĩ cingũkane andũ aingĩ ũcio nĩwe nĩ ũmwe acio nĩo nĩo aingĩ harerwo kĩ ũcio nĩwe nĩ ũmwe mũrĩiguaga nĩgetha gũkoneka maũndũ maringaine na marĩa mwĩtirie Ngai waku mũthenya ũrĩa mwacemanĩtie kũrĩa Herobu hau hena ũhoro ũngĩ nĩ kũrĩ he ũhoro ũrenda ũke okĩte na ũhoro ũcio warĩ Herobu he ũngĩ ũrendekana ũgoka taguo na rĩu getha ũke he mũndũ ũgoka ohana ta Musa nĩ kuuga mũndũ wa direct rĩu ti mũnabii na rĩu ũngĩmwĩta mũnabii tondũ Musa okĩte direct ũguo mũndũ ũcio ũgoka rĩ ta Musa rĩ agacoka bado oke direct ta Musa nĩ ũgoka nĩgetha andũ meke atĩa mone kĩũndũ kĩringaine na kĩrĩa Ngai kĩarĩ Herobu kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ Herobu nĩkĩo Ngai kũgocithia rĩtwa rĩake rita rĩa mbere koguo nĩgetha gũke kĩũndũ kĩngĩ kĩarĩ ta kĩrĩa kĩarĩ Herobu gũcithia rĩtwa rĩa Ngai rita rĩa kerĩ nĩgetha ĩtuĩrwo ndĩ sawa koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩathĩ rita rĩa kerĩ gĩgoka nau na mũndũ ũhana ta Musa mũndũ ũhana ta Musa Bible scholar maugaga nĩ Jesũ tũthiĩ na mbere tuone twameta tũthiĩ na mbere Ngai waku nĩgetha gũkoneka maũndũ maringaine na marĩa mwetirie Ngai waku mũthenya ũrĩa mwacemanĩtie kũrĩa Herobu
mukiuga atiri reke ndige gucoka kuigua mugambo wa Ngai wakwa kana njoke kuona mwaki uyu munene uyu ringi onari nigetha ndigakue. Nake Ngai agikinjira atiriri ndeto icio maria ni moiga wega ndeto icio maria ati tutikwenda urikaga ati tomana ko Ngai abangite guka maita maigana thi maita meri koguo rita rĩa mbere akinengera Musa no ni apire andu makimaka no rita rĩrĩ rĩngĩ ndakapia rĩu ni mũndũ ũcio ohana ta Musa agatũma. Koguo nigetha kuoneke maũndũ marĩa maringaine that means nigetha ituĩka rĩkĩke tume ũthamaki-inĩ ũtũingĩre ũyũ nĩ woka mũndũ ohana ta Musa. Ti gũgoka atĩ andũ mahana ta Musa. Tutiaria ũhoro wĩgiĩ andũ mahana ta Musa, turaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ohana ta Musa. Tondũ no kũgĩe ĩgĩ mbara nyingĩ ũguo atĩ gĩũndũ neno ibuku rĩrĩ Deuteronomy direct ta twĩthikĩrĩrie ndeto icio munene nake Ngai akinjĩra atĩrĩ ndeto icio maria nĩ moiga wega rĩu atĩa nĩngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao o tawe we Musa na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua-inĩ gake. Koguo nĩ mũnabii plus ciugo kĩa Ngai ti mũnabii ka meni gĩtũmi oke nĩkĩ nĩgetha oke orage andũ kana nĩgetha arehe kiugo acokie ũhoro meni nĩ kiugo nĩkĩo aroka akuĩte. Tathikĩrĩria o tawe nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua-inĩ gake nake arie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha. Koguo nĩgetha thĩ ĩcoke harĩa yarĩ nĩgetha ituĩka rĩkĩke tũreterera mũndũ ohana ta Musa wĩkĩrĩtwo kiugo ti ũgũrĩirio. Hena tofauti ya kũgũrĩrio. Kũgũrĩrio nĩ mũnabii gwĩkĩrwo nĩ ta Musa. Rĩu Musa arĩ na kiugo bumper. Rĩu ũyũ ti Jesũ nĩkĩ ũkanyitana nĩ tondũ Jesũ nĩwe kiugo ti mũndũ wĩna kiugo. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ wĩna kiugo, nĩ mũndũ wĩna kiugo kanua-inĩ gake. Atarĩ Jesũ tondũ Jesũ rĩu nĩwe kiugo direct na kiugo kĩu nĩkĩo kĩroka gũcokio. Koguo Jesũ hasa nĩ aracoka no aracoka mũndũ kanua-inĩ ka mũndũ nĩ mũndũ ndikanyita. Na nĩ gũgakinya atĩrĩrĩ atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũtakaigua ũhoro wakwa ũrĩa akaria rĩtwa-inĩ rĩakwa ũcio nĩwe ngoria ũhoro ucio. Yani kuma hau ũguo we werwo rĩu nĩ Ngai agĩtigwo thutha na banga agĩgũtemaga gũtematemaga rĩu nĩkĩ ngũthomera mũndũ ũyũ thĩinĩ wo rĩu nĩ ndaĩ nĩ watho-inĩ ngũthomera ũira-inĩ wona mũndũ ũcio nĩguo nĩ direct ng'ana nĩngokĩra mũndũ ohana ta Musa ekĩrwo kiugo. Koguo nĩ mũndũ sawa biũ wa gũciarwo nĩ mũthuri na mũtumia ekĩrwo kiugo. Mũndũ ũyũ nĩwe mũrũ wa Daudi. Mũndũ ũyũ nĩ mũthamaki wa thayũ. Jesũ nĩwe ũthamaki wa thayũ ti mũthamaki wa thayũ. Jesũ nĩwe ũthamaki wa thayũ nĩwe ũrathamaka. Rĩu tũcoke na gũkũ tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa Injili. Twathiĩ thĩinĩ wa ũhoro wa Injili tũgaingĩra ibuku ta rĩa kũguũrĩrio Kuria 19. Kuria 19 twanjie kamweri karĩkũ 11. Twathoma ikũrĩkũ Injili kũguũrĩrio haya kũguũrĩrio mũnabii bado no Injili twana ũndũ ũmwe na ũira nĩ ũira. Kuria 19 11. Na nĩ ndonire igũrũ rĩhingũkĩte na atĩrĩ
kwĩ mbarathi njerũ na ũrĩa wamĩhaicĩte wetagwo Mwĩhokeku na Wama. Nake atuaga cira ona mbara akaruta na kĩhoto. Na maitho make matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na mũtwe wake na mũtwe ena managĩ maingĩ ma ũnene. Nĩ kuuga atĩ ũguo rĩu. Na ena rĩtwa andĩkĩtwo gũtarĩ ũrĩ ũĩ tiga we mwene. Andũ moigaga nĩ Jesũ. Na nĩ ehumbĩte nguo ĩtoboketio thakame-inĩ, nĩ kuuga nĩ mũũragani. Kĩnjoke hakuhĩ nĩgetha ndingĩgũtaũragĩra. Ndona rĩu nĩ ũkũnyita na nini. Nĩ ndonire igũrũ rĩhingũkĩte na atĩrĩ, kwĩ mbarathi njerũ na ũrĩa wamĩhaicĩte wetagwo Mwĩhokeku na Wama. That means he mũndũ woka na ũhoti wa igũrũ, ti kuuga auma igũrũ. Ũyũ nĩ ũrathiĩ twaria ũhoro wa direct. Oka na ũhoti wa igũrũ. Gũka na ũhoti wa igũrũ nĩ kuuga oka na kiugo. Mũndũ gũka na kiugo kĩa Ngai nĩ kuuga oka na ũhoti wa igũrũ. Na mũnabii akĩona angĩona akuona mũndũ thĩinĩ wa kĩroto, akuona mũndũ kana akĩona kĩ, akuona mũndũ aumanĩte na igũrũ. Angĩona mũndũ aumanĩte na igũrũ ti kuuga nĩ mũndũ ũroima igũrũ, nĩ kuuga aroka na ũhoti wa igũrũ. No mũndũ ũcio araciarwo kũ? O gũkũ. No oka na ũhoti wao wanyitana, okĩte na ũhoti wa igũrũ nĩguo. Ti gũkũ ũguo kubukubu. Tondũ Jesũ agĩũkĩte na ũhoti wa igũrũ na aciarirwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe. Rĩu nĩ ũrona nĩ harĩa thĩna nĩ rĩrĩ. Tondũ ũguo mwamuona hathiĩ noguo mũkamuona agĩcoka. Tũtiraria ũhoro wa Jesũ. Tũtakĩrĩtie ũhoro wa Jesũ. Kũringana na tũtiarĩtie ũhoro wa Jesũ. Tũhara Deuteronomy. Twamahara Deuteronomy. Mũndũ ũrĩa ũgacoka na kiugo. Nĩguo uga atĩ oka na ũhoti wa igũrũ. Nĩ ũyũ. Reke tũrore kana nĩwe. Athikĩrĩria. Mbarathi njerũ nĩ kuuga oka na thayũ. Na ũrĩa wamĩhaicĩte wetagwo Mwĩhokeku na Wama, nĩ kuuga nĩ aratua cira na kĩhoto na ena ũhoro wa watho. Nake atuaga cira na mbara akaruta na kĩhoto. Gũkũhũra rwake rũhĩ nĩ kĩhoto ũbatiĩ. Ona ta rĩngĩ nĩ ũgũbatiĩ gũkorwo wĩ mũũrage no ona kũhũrĩrwo rũhĩ. Ndauga nĩ mbara akaruta na kĩhoto. Na maitho make atariĩ, na maitho make matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na mũtwe ena managĩ maingĩ ma ũnene. Na maitho make matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, that means muonere wake nĩ muonere wa watho, koguo nĩ muonere ũtarĩ wa kawaida. Nĩ muonere wake ũtarĩ wa kawaida. Ti kuuga atĩ maitho make nĩ marakana. Ti mũru gũkĩa mũndũ ũnyuĩte bangi nĩwona maitho mau nĩ nĩ gũkũra maitho ũguo. Maitho marĩa tũrerirwo haha ũguo akĩrona nĩ makwa. Ona matunĩte ũguo. Gũtikagĩe sarakathi nyingĩ. Na mũtwe ena managĩ maingĩ ma ũnene, ti kũbia. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũtwe ena managĩ maingĩ ma ũnene nĩ kuuga no atuane, no agũtue mũthamaki. Akiuga kuma ũmũthĩ ũtuĩke ũkorwo wĩ mũthamaki nĩ ũguo. Anyita, nĩ mũtui wa athamaki. Ena managĩ maingĩ ma ũnene. Na ena rĩtwa andĩkĩtwo gũtarĩ ũrĩ ũĩ tiga we mwene. Ena rĩtwa ũyũ ũroka gũcokia ũhoro rĩu. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũĩ, kwĩna rĩtwa gũtarĩ mũndũ ũrĩ ũĩ tiga we mwene. Na ehumbĩte nguo itoboketio thakame-inĩ, nĩ kuuga nĩ mũũragani. Na rĩtwa rĩake etagwo ũhoro wa Ngai. Ũkaheo kuru ya rĩtwa rĩu nĩ ũhoro wa Ngai. Twanyitana? Nĩ Jesũ. Jesũ kĩrĩ ũhoro. Asa Jesũ nĩ ũhoro wa Ngai, ti rĩtwa etagwo ũhoro wa Ngai. Kisa? Okay. Jesũ nĩ ũhoro wa Ngai. Tũtirerwo rĩtwa. Tũrerwo rĩtwa etagwo ũhoro wa Ngai. Anauga Jesũ, kaĩ Jesũ atoĩkaine rĩtwa. Rĩu ũyũ ndoĩkaine rĩtwa. Okay. Ningĩ kanua-inĩ gake
ningĩ kanua-inĩ akoima rũhiũ rũgĩ rwa kũhũra ndũrĩrĩ naruo 15 19 kũgũrĩrio. Ningĩ kanua-inĩ akoima rũhiũ rũgĩ rwa kũhũra ndũrĩrĩ naruo na nĩ agacirĩra na rũthanju rwa kĩgera na nĩwe ũrangaga ihihĩro rĩa ndibei ĩrĩa ya wĩi wa marakara ma mwene hinya wothe, na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Rĩu nĩ kĩero-inĩ, rĩu mũndũ oka akahumbũria tũkamũrora. Ona rĩu maũndũ ma ũira ũrĩa mathiaga okorwo nĩ watho-inĩ, nona watho-inĩ herirwo atĩa? Watho-inĩ nĩ herirwo ciugo atĩa? Nĩ ngokĩria mũndũ ndĩmwĩkĩre ciugo, ndĩmwĩkĩre kiugo gĩakwa kanua-inĩ gake athiĩ akere andũ. No ciugo ici nĩcio cirerwo na ũrathi nĩ ici bado aracokera na ici rĩu icio nĩ ciugo ici rĩtwa rĩake amwĩkĩre rĩtwa rĩake aca kiugo gĩake kanua-inĩ gake narĩo rĩtwa rĩkĩ rĩgũkũ ũrathi-inĩ tondũ nĩkĩo kiugo. Rĩu rĩgũkũ ũrathi-inĩ rĩu tũraria ũhoro wa harĩa direct tũhĩre ũhoro ũcio direct. Nĩ mũndũ ũrokĩrio ona nĩ mũndũ mũnabii ekĩrwo kiugo arekererio agĩthiĩ akere andũ. Ngai amume thutha ũrĩa wothe ũtekũigua amũrage twakinya hau ũguo. Nĩruo rũgano rũrũ ruothe thĩinĩ wa ũrathi. Ta thikĩrĩria rũhiũ rumĩte kanua nĩ kiugo kĩa rĩu rũhiũ rũu nĩruo kiugo. Rĩu rũhiũ rũu nĩruo Jesũ. Koguo mũndũ ũyũ na njĩra nguhĩ ũngĩtua gũtaũra wega na kĩwatho yaani kwerethera mũcũcũ nĩ mũndũ ũroka anyitĩte Jesũ na kanua. Na nĩkĩo kiugo gĩete nĩ tuone anyitĩte mũndũ taya tarĩ kũrĩa ararĩ mũndũ oke anyitĩte Jesũ na kanua nĩwe kiugo. Nĩkĩo harĩ atĩrĩrĩ nĩngekĩra kiugo. Rome Ngai nĩ specific. Ndanauga atĩ thĩinĩ wake auga kanua-inĩ gake. Karaugire ha kanua-inĩ gake na rũhiũ rũu anyitĩte na kĩ? Rũrerwo atĩ rũhiũ rũu hena rũhiũ rumĩte thĩinĩ wake rũrerwo kanua-inĩ to kiugo kĩu gĩ kanua-inĩ gake. Nganire tene rĩu kĩero gĩkĩ ũguo gĩake kĩandĩkĩtwo nĩ kĩ? Kĩero gĩkĩ rĩu ndĩho tuma harĩa kĩero gĩake kĩandĩkĩtwo mũthamaki wa thamaki. kĩero-inĩ gĩake nĩho handĩkĩtwo na nĩ mũndũ. Rĩu ithuĩ tũgethomagĩra rĩu kangĩgwetwo ũguo mũndũ wothe ũkorwo agĩciria atĩrĩrĩ wa mbere okorwo mũndũ nĩ mũndũrũme dress code ya mũndũrũme ndũngĩona kĩero gĩake wĩna itĩo ciake no ũgakĩmara mari to ngoro tugire nĩ mũtumia tondũ nĩwe ũkĩhumbũragia kĩero tondũ nĩo mekĩraga etha tiwene no ũreciria wega ũreciria ndĩrona nĩ ũreciria ũrathiĩ wega tiga rĩu ũrora nĩũrora kidogo kĩnjokie no batige maithe atĩrĩrĩ ta rĩu andũ a roho nĩ moge nĩ rĩtwa rĩu ũcio nĩwe na roho agũkerwo atĩrĩrĩ werwo titi amwĩra tirendĩkĩtwo kĩero-inĩ ĩyo tiga gũthoma Biblia ta ngathĩti nĩwe ũrathoma tayo nĩwe ũrathoma ta ngathĩti. Kĩero-inĩ gĩake nĩ kuuga hinya-inĩ wake gũthiĩ gwake andĩkĩtwo yaani hinya-inĩ wake nĩwe mũthamaki wa thayũ. Mũthamaki wa thamaki hata mũthamaki wa thamaki nĩkĩ? Tondũ andũ aya athiĩ agĩtuaga thamaki akĩrĩ ũrĩkoragwo in charge yao manĩkoragwo me rungu rwake. Acio nĩ athamaki nake ũrĩa nĩwe mũthamaki wa thamaki. Nĩ andũ aigana mũthĩ makĩhoya mũthamaki wa thamaki nĩ twagũcokeria ũguo
Thamaki wa thamaki rĩu nĩ mũndũ ũcio. Agakorwo yani ndũgĩcokia ciũria, mũndũ angĩcokia ciũria nyingĩ na kĩũria kĩngĩ. Nĩwe kĩũria gĩkinya hau ũguo. Tondũ tũkinyie ũhoro ituĩka hau. Ituĩka manyita hau. By the way. O rĩrĩa watho wacokio ĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa watho ũgacokio, rĩu nĩ mũrũ wa Daudi ũcio warathwo hau, gũcokia watho andũ manjie gwathĩkĩra watho tume nduma-inĩ rĩu nĩrĩo ituĩka. Anyita, na ũhoro ũcio ndũngĩkwo ndũ. Na nĩkĩo rĩrĩ, rĩrĩa tũkwaria ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũcoka kwĩ watho-inĩ, anabii maiguaga ta tũtaragũrũka. Mangĩkorwo marĩ agũrũki, rĩu makorwo marĩ agũrũki. Nĩ marĩire mũrigo ũrũrũ. Nĩ ũndũ wa kũrĩa mũrigo ũrũrũ matingĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩkũ. Makĩnyua nyũngũ. Maĩ maruta nyũngũ injiri maugaga metanaga baba. Ta rĩu injiri ya Ngai rĩ, nĩ ndũgetane baba, ĩyo ndĩruta nyũngũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩwĩta? Nĩwĩtana. Nĩtũranyita. Mũnabii matiĩtanaga gũkũ. Anabii nao mathianyitĩrwo mĩgwate. Rĩu kaũndũ kahũthũ biũ, andũ magenda gũkaritũhia. Nĩ kũria kĩũria kĩngĩ nuthu. Tũrĩkie. Nuthu. Kĩrĩa nyuma nakĩo. Tondũ tũtige gĩkĩ kĩa ituĩka hau. Kĩrĩa rũrĩa merutĩra harĩa ndahonera nĩkĩ? Harĩa ũkwambĩrĩirie harĩa kĩambĩrĩria ũkĩte wega to kũmenyaga kĩũria kĩrĩa kĩrorĩtio. Rĩu harĩa ituĩka rĩingĩrĩire hahana ta ningĩ ndoria kĩũria gĩgĩtarĩ kuma nja kana njũrie tu. Gĩtiũria nĩ kĩega. Ciũria tũracokia. Gĩkĩrĩa kĩu gĩacokio na ithaa rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩaria haha ngwĩciria icio ĩrĩa wekire ndĩiguire atĩ gũtarĩ gwekĩka show ingĩ ta ĩyo, tũtarĩ weka show ingĩ ta ĩyo. Nĩkĩ? Nĩ ũhoro ũrĩa waririe. Nĩ ũrĩa hau ndaheanĩte hau. Ũhoro ũrĩa waheanĩte hau ona nĩ nginya nĩ ũndũ wa kwĩrwo ũguo mũno nĩ andũ ũhoro ũcio ũratũma njoke kũmĩthikĩrĩria video ĩyo rĩngĩ. Ũrauga nĩguo nĩ ma. Na nĩ ndĩrakora na nĩ ma. Na ndagĩkwĩrire atĩrĩrĩ, ũhoro ngũkũhe ũthikĩrĩrie wega tondũ ti ũhoro wiguĩte kana ũkerwo. Nĩ ndiakwĩrire ũguo. Rĩu harĩa nĩ hokĩte atĩrĩrĩ atĩ ndwathiaga kanitha wĩ mũnini, we ndwathiaga kanitha no ũkorirwo ũgũthiĩ kanitha rĩrĩa kũrarĩo. Kana nĩ ndathiaga kanitha ndanyitagwo guoko, mwana wa kũnyitwo guoko. Na ngĩkũria atĩrĩrĩ rĩu niĩ hau niĩ no kwarĩra twaragĩra ũhoro niĩ ngĩikia kiugo atĩrĩrĩ kana hihi nĩ wathiaga ũhiki rũrĩa ũhiki nĩ ũkĩrĩagwo nawe ũkiuga ona ũhiki kwanja ũhiki ndwathiaga no kiuga warĩ na guoya. Nĩ ndarĩ na thĩna wa rĩrĩ wa gũthiĩ ũhiki reka ngũrie kĩũria. Ona ndirikana mũthenya ndĩkwĩra ngũrie atĩ Riso etĩkĩra kũũrio kĩũria sawa reke ngũrie kĩũria. Ũkiuga ndwathiaga ũhiki tondũ nĩ wetigĩraga rĩrĩ andũ acio makahikania macoke matigane. Yaani ndiendaga gũkorwo ndĩ mũirani na kũu. Niĩ kaba njuge matiahikanĩtie. Rĩu kĩũria kĩrarĩ rĩrĩ kaĩ warĩ na ũhoro andũ arĩa mekaga ũhiki ũrĩa wĩtagwo ũhiki mũtheru arĩa mekaga maneka ũhiki ta niĩ ndekĩte ũhiki andũ acio nĩo macokaga magatigana. Rĩu rĩ mũndũ ũcio akwambia twĩ show-inĩ. Ĩni twĩ show-inĩ. Ũrĩa ũroririe akĩorire ũkiugĩra ũguo show-inĩ. Twĩ show-inĩ na ũkauga atĩ wakĩte ũhiki. Ĩni niĩ ndekĩte ũhiki. Mũthuri agĩkua. Tũgĩtigana. No ti niĩ aroĩ ona ndoĩ no ngekũmenyera harĩa nĩ ndekĩte. No mũndũ ũcio ũrorĩtie kĩũria kĩu. Ngai atũbaire nĩ wekĩte ũhiki. Tũhũrire kamera ngũcokerie. Wĩ ũira mwega. Rĩu rĩ mũndũ akoria atĩrĩrĩ biũ. Nĩ kĩũria ũranjũria ũrorio gũtirĩ wĩ biũ warĩ ndekĩte ũhiki. Niĩ ndekĩte ũhiki. Kwanza ndagĩkĩire rĩrĩ. Mũndũ akoria atĩrĩrĩ kaĩ woĩ andũ arĩa mekaga ũhiki mũtheru nĩo matiganaga. Nĩkĩ gĩatũmĩte ũkorwo na guoya ũrĩa wa gũthiĩ ũhiki? He andũ harahĩtana atĩ ũhiki mũtheru. Ngiuga atĩrĩrĩ kaĩ warĩ na guoya
wa andũ arĩa mekaga ũhiki ũrĩa wĩtagwo mũtheru. One ũcio no no rĩu nĩ ndĩrori ũrĩa ndĩrorĩtie ũhiki ũrĩa wĩtagwo mũtheru. Nĩ nĩkĩ ngwĩciria ndĩ form ũguo ĩ ndamenyire maũndũ make. Andũ maũndũ mau ndĩrakwĩrire nĩ mathũkirie, yani kenjuge nĩ mani affectire tondũ nginya niĩ ithako rĩrĩa rĩa ciakoragwo na ciana niĩ ndianagerera. Ũngĩona indi ngĩthaka ndũkanjũrie thaa ici nĩ maũndũ macio. Harĩa warũgire. Harĩa ndarũgire. Maũndũ macio maracoka na thutha. No rĩu thamaki ũngĩkĩrũgama no njikare thake ta mwana ta mĩaka 20. O mĩaka 20 ningĩ nĩ mĩingĩ. No hĩndĩ ĩyo ndingĩkorwo ĩ mĩingĩ kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũthomithia ĩrĩ mĩaka 20 akĩrĩ ta mwaka ũmwe kana tuge mĩaka 2 ũguo. Kana mweri. Thake biũ. Thake ta mwana. Maũndũ no rĩu ndangĩgĩkiritũka andũ nĩ megũkĩrigwo ni kana ndĩrateithio ũhoro nĩ yagũrũkire kana ndĩratũheaga ũhoro yagũrũkire. Aje kuna ndarĩ gũkũ. Rĩu nĩ honekire nĩ ndahũrĩ ũguo ndakorwo ngĩkora ndamenya maũndũ megiĩ kĩhiko maũndũ matiganĩte. Na rĩmwe ndaikara kĩrathi ũguo njikarĩte ũguo ndambire ngĩnyitwo nĩ kĩeha. Ndambire ngĩnyitwo nĩ kĩeha kĩa rĩrĩ kĩa atĩ twĩ kĩrathi na andũ arĩa tũrathoma nao mena girlfriend kũu. Ngĩona ũũ nĩ ũgwati Ngai, yani mũndũ atĩ ndũgũ ndiaria Kenya njaria ũhoro wĩgiĩ ndũgũ. Yani twana twĩna ndũgũ twĩna ndũgũ twĩ 4. Na thutha wa kũigĩrwo nĩ kĩeha kĩu nĩ kĩandeangire thikũ cigana ũna ndoigire ngenjarie. Na ngĩra tũmwana tũmwe atĩrĩrĩ nĩ twana ngĩmera atĩrĩrĩ nĩ mwĩ atumia anyu ndaugire itũkwanja ĩno atumia aitũ matingĩrĩte na thani. Koguo aya nĩ atumia nĩ tũrathaka nao. Ngai ũkĩra rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ class 4 nĩ ndirikana no agũkĩirwo nĩ ũguo nĩ tondũ ndĩrĩ na thĩna. Kai wacereirwo nĩ gwathoma ũkorwo hihi wĩ class 4 warĩ na ta mĩaka igana ũguo. Ndũgathondeke ta narĩ mũnene tondũ thaa ici atĩ ndĩ mũnene. Thaa ici ndĩ mũnene. Rĩu hata kuona tarĩ gũtirio ndĩratinirio. Rĩu wenda gũthondeka atĩ ndarĩ mũnene. Ndirathiĩ njokete. Weta mũhũre wĩ. Ndĩ 4 ndarĩ rĩrĩ mwaka rĩrĩ. Ndikari ngiri hau ũguo ngiri hau ora. Ithatũ hau ndiramenya nĩ ngiri hau ũguo mwaka ũcio. Si nĩ ndĩ ngiri. Hau ũguo. Tacokia mĩaka kĩrĩa. Ndĩcokie mĩaka ĩno rĩu nduge ndĩ nayo ĩ. Takĩrĩ nĩ igana. Tacokia mĩaka rĩrĩ. Tacokia mĩaka 23 thutha. Ũnjĩra gũtigwo ndĩ na kĩ? Reke tũke mathira. Reke tũmĩte kenda. Mĩaka ĩyo yaku. Ndarĩ kĩndũ na rĩrĩ. Hau yani tũmĩte kenda ũguo. Nĩ ndĩrona kenda na yathiĩ mũno ĩkinya 10. Kũringana no ndĩkĩrĩ na twana kuo no ndĩreka mathabu hau. Nena ndĩ mũndũ mũnyinyi ngakorwo ndĩte thĩna. Ngakorwo ngahana ta ndĩ mũkũrũ. Ndũkagerie kũndora gĩthithi. Rĩu rĩ kũu niĩ nderire andũ ciana iria twathoma nacio ũguo. Atumia anyu no gũkorwo mena ndarĩ. Ti no gũkorwo nĩ mwĩ atumia aitũ. Nĩ ndarĩ na tarĩ ciana twathoma cio ndarĩ na ta mwaka ũmwe mbere ũguo ngiuga rĩu ta rĩu ndĩ mũkũrũ ũguo gwakwa no akorwo na ndarĩ cianyu nĩ cikĩ.
Ndirĩ ndahũrirwo rũĩ. No. Mũndũ ũmwe kamwana kamwe. Okay. Nageta kwani kale kamũrata biũ getagwo Kariuki by the way. Ndirika hangĩ na rĩtwa getagwo Kariuki. Kahũrirwo rũĩ. Na pale nĩ ndaigirwo. Ĩrĩa tũiganagĩra ũkahũrwo thukũ hĩndĩ ya mũhingo. Pale nĩ nderitwo kuma nja wa gate ya cukuru. Menye ũrĩa ngwĩka. Ndirikanaga nĩ rũgano rwĩho rũguo rũthiĩte ũguo. Ndirikanaga kairĩtu gakoragwo kana hau haitũ kahũraga andũ ta mũgwanja kairĩtu. Nĩkũkonire ndahũrwo na kĩhoto. Nĩkarũgamire mwana ũguo akiuga gũtikagĩkĩra. No rĩu kũringana niĩ ũrĩa ndiamenyete kahũraga andũ ũguo ta mũndũ. Rĩu magĩka atĩa? Magĩka atĩa? Rĩu magĩka atĩa? Makiumĩria. Marĩ na mamĩtĩ. Rĩu ndarĩ hũrirwo. No igua arĩ na rũcio tondũ ũhoro ũcio nĩ wangiĩte na rĩu ũmenye rĩu ngĩũka kwaria ndirawaria ũguo atĩ o ũguo. Ndirawaria rĩu yaani ũndũ andũ maranyita. No rĩu tũrĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ ndona ũũ atĩ ndĩrenda kũgirio nĩ ndĩrenda kũraga mũrata. Nĩ ũndũ ũcio wĩra wa ma. Onangĩ mahikĩtie andũ arĩa mokaga. Rĩu mũndũ ũcio rĩu wothe rĩu mũndũ ũcio rĩu kobia ĩyo yakwa ndahũrirwo yake rĩu. Angĩ mahikĩtie andũ mokaga. Thaa ici rĩu atumia arĩa macokire gũkahikia. Angĩ mekĩrĩ tondũ nona rĩu natharĩ hĩndĩ ĩyo aingĩragwo na mũndũ wĩna mĩaka ĩtandatũ. Mĩaka ĩtano mataingĩrĩte ũguo. Ũhoro wa ma. Na ũguo ta rĩu na bado nona kuma hau ũguo nĩndakorirwo nĩ ndĩ na gĩthomo kĩu. Gĩthomo kĩu nĩndakorirwo nĩndĩrathomithia andũ gũtinia manji. Rĩu ndĩ kanitha nĩnderagwo nĩndathũkia andũ. Nĩndathiĩte kanitha nderagwo nĩndathũkia andũ. Tondũ ndathomithagia gĩthomo kĩu gũtinia manji. Na mũno ngahetĩrĩria andũ arĩa tuge matagwĩte magerio ma mĩtego-inĩ ĩyo matikagwe nĩgetha tuone mbeũ. Rĩu ahunjia mareka tondũ nĩmorĩte yo. Ndingĩreka twagĩkorwo marenda tũre ithuothe. Gĩthomo kĩu nĩndaigire ũguo nginya gũka ũguo nginya gũkorwo ndirĩ cukuru. Ũkĩrĩkia thukuru rĩu? Ngiuma cukuru tingĩrĩkia nĩngiuma. Class 8. Ndauma cukuru bado nĩndanjirie gũtarĩria andũ arĩa twĩ nao. O hĩndĩ ĩno kana rĩu ũrĩkĩtie thukuru? Ndauma cukuru. Mũthenya ũcio kana o gĩtĩ? Nĩndatiga ngĩkorwo rĩu ndirĩ cukuru. Ti hau cukuru. Nĩndaikara ũguo ndĩraga ciana. Rĩu nginya rĩu ndoka rĩu ndĩraneneha kaũndũ keho ũguo nĩndĩranjia kwĩra andũ. Kanda ĩyo kanda ingire kanda ĩyo ya ndathire atĩrĩrĩ. Theka ĩkũrumana ngĩmera ona kairĩtu karĩ. Kairĩtu karĩ gũkĩra mũtumia waku. No rĩu mũndũ ũrĩa arahana ũguo ta marathaka nake ũguo atĩ rĩu nĩaratuĩkire mwanake. Na ngĩona mathabu bado matiraingĩra. Rĩu nĩguo ndamwĩrire reke surprise. Ona kairĩtu karĩ. Kairĩtu karĩ gũkĩra mũtumia waku ũrĩa ũkahikia. Athekire atĩkĩra nĩ mũndũ ũcio acokire agĩthiĩ cukuru kĩrĩkia gĩthiĩ university bado akĩrĩkia gĩtikanga ngĩthiĩ ndagĩtarĩ mũrata aikarĩte ũguo rĩu augire na kanda ĩyo nĩecirĩtie na kanda ĩyo nĩĩkĩte mathabu akorete akĩrĩkia kau ndamwĩraga rika rĩakwa already nĩ kahiku koguo ũroya kau ke next. Kwete mũtumia wene. Rĩu ti ũcio rĩu ũyũ marĩ nake nĩ andũ igana tũhikanĩtie gũkũ nĩ andũ igana mena atumia ao. Rĩu thaa ici nĩguo ndĩroria thaa ici nĩ andũ igana mena atumia ao. Okay. Nĩmanyita nĩmegũtũcokeria. Nĩ igana andũ mena athuri ao o ithako rĩrĩ ũguo kaũndũ yani kaũndũ yani
ngona ngona uria ndu ndojora yes ni mwega no nducio ta imagine niki giatuma emu ni wainire ati mitugo itu nyumba twaregererio ki tondu iretu thikũ ici atĩ matirĩ ikobe yani ta matirĩ akiri atĩ nyina akĩendia ndimũ wereria kĩ macungwa ĩtigo we mwini wainĩte ũguo gania rwĩgĩte rwĩrũmbo rũu ai karũri kengũire imerĩ na thahu rwĩmbo rũu rĩo rwa mwini wethiĩrĩire nĩ nyĩmbo ingĩ twahonoka tutainaga tũrathikagĩrĩria arabu ĩ nyĩmbo iria ci mistake nyingĩ nĩ cia kĩgoco ti cia ndaci rugana na nyĩmbo citata citiga ici cia gũrũki nĩ nyĩmbo cia gũrũki ndĩgũteithia mũndũ ũraina yani mũndũ ũcio ona ndũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu nyĩmbo cia kĩrĩa ticio ci mistake nyĩmbo cia kĩgoco nicio ci mistake tondu tuge kwa mũhiano gwetha mũndũ ta wa Mirori nĩwe mura chake mũndũ ta ũguo akinĩra mũhiki ndagweta gũtondũ nĩ wa secular na ndĩtũyaine mũndũ nĩ ndagĩkĩra kũgweta kũhũthĩra example ta mũrata ti o example njũru yani twakiuga atĩ twanjie kũmũcaji ũcio mwĩkĩre wa Mirori gũtũngio ndeto sina ndũrũ ndũkanjĩre describe ndĩna ũgũthĩngĩrĩra yaku ndĩrĩa ndũrũ ta macatha atĩ tũkũinĩra tuge ainĩre mũndũ ta Mũthoni Mirori nĩ mũndũ ta ainĩire wetagwo atĩa gĩtagwo gũthĩrĩo rĩu angĩtua kũmũinĩra aramũinĩra exactly ũguo ũrĩa muonire ndakuonaga ndakuonaga meciria magathama ũguo ndakuonaga ngeka atĩa rĩu akamũinĩra kĩ ona he rwĩmbo ainĩte rĩu rĩ tũrore nakũ tũkũrora nakũ akĩinĩra mĩhumbĩre tũrĩa gwacenjirie atĩ rĩu atĩ nguo ya toro rathiĩ nĩyo rathiĩ kanitha ngakĩ maũndũ nĩ ũgĩte maũndũ maingĩ ũguo rwĩmbo rũu rũinĩtwo exactly ũrĩa kũrathiĩ ainĩte ũndũ live ũrĩa kũrathiĩ kwenda ũcio tondũ ĩno nĩ example njũru ndũngĩgweta mũndũ ũngĩcoka wĩingĩre na gũkũ ũguo kĩgoco-inĩ wakora mũthuri kana mũndũ o wothe araina akoiga kana kwa mũhiano unastahili kuabudiwa rĩmbo rĩthi general wandiĩ nĩ rũu unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili mũrũgamo wa Gacaũ Media tiguo rũinagwo rĩkĩruga ti mũrũgamo wake ti ũguo nĩ kirugo rũinagwo ũguo rwĩmbo rũu ũguo rũina ũguo ĩ ũgacoka ũgakora harĩa Jesũ aroiga ndarenda kũgocwo rwĩmbo rũrĩa rwa mũndũ ũrĩa rũu rwenda atĩ andũ mekĩre nguo na rũrũ nĩ rũrĩkũ rwĩna mistake nĩ mistake kana nĩ mahĩtia nĩ rũrĩkũ nĩ rwa kĩgoco kana nĩ rwa ndaci ndũkanjige ciugo kanua abu nĩguo acokire gũgĩtuĩka gũkĩhana atĩrĩrĩ mũini wa kĩgoco nĩ ndiũĩ kareka nguo nĩ ũndũ ũyũ mũini wa nyĩmbo ici cia njiguaga cia makiuga cia gũkũ thĩ na icio ingĩ cinagwo gũkũ thĩ ndiũĩ nĩ atĩa gũthiaga sawa nyĩmbo cia mũini wa nyĩmbo cia gũkũ thĩ ainaga atĩ no ngingo ngĩmuona ena iratũ nakĩ na thogi nĩguo atĩ andũ aramuona o mũndũ ũguo tũmoko ũguo kana okorwo cia moko makuĩ muone nginya kũ
we dancer sisi yake icio cikorwo ci njega tuke kĩgoco ũrĩa ũraina ciero cikarĩte atĩa cikarĩte ũtarĩ nduka ũtiũrũga ni gaca asa niĩ ciakwa nĩ cia gũtwara andũ matu-inĩ kũgũrĩrie ndindaga ũguo igĩte ciero tarĩ kĩ nduka dancer ci magekĩra wega ati ũthiaga gũcenjanĩria atĩa dancer ciũkona nĩ mena kaũndũ no mũini hasa okorwo ta mũtumia araina we araina maũndũ macio makorwo magĩthira rĩu akinya harĩa rĩrĩ ndirariganĩrwo ndĩhanyitĩrĩire tondũ niĩ ngiuge kĩu no nginya tũcokie na gĩkinya handũ hangĩ gathiĩ gakĩneneha nginya ngarigwo kana kĩu kĩngĩ nĩngũhota kũmorĩria atũkinya harĩa atĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wagĩkorire mũtumia wake tiguo ũrĩa rĩu no nĩ gwakinya rĩu nĩ acoka gũ confirm no maũndũ macio koguo nĩ ndakoragwo namo nĩguo ndakoretwo ndĩ namo manjemete gatene rĩu nĩgetha ũhoro ũcio nĩndacokire bado nĩ ndĩrĩ ona hakiri ciakwa igĩrĩ njikarĩte ũguo nĩndonire atĩrĩrĩ kanitha thĩna wa kanitha na ihiko mwanake magerera na mũirĩtu kũringana na watho mabatiĩ andũ acio rĩu manyitĩrĩrwo matwarane tũgũtigithũkanio kanitha ĩraga andũ acio matigane nĩ mehia nĩguo ĩni mũngĩkorwo mwanake na mũirĩtu mangĩkorwo mekaga atĩa kũhoerwo tathathaũra mangĩkorwo monanĩte magĩkorwo mekĩte gĩko nĩ kũhoerwo makerwo matige maũndũ macio no kũringana na watho andũ acio mabatiĩ rĩu kwĩrũkũrũa kũingatwo maingatagwo kanitha na magĩthiĩ ũguo mokaga atĩ rĩu makanjia gũkonoka mũndũ agaikara harĩa thutha niĩ ona ngĩũĩ pastor ũmwe mũnene mũno makĩrĩ ona ti pastor bishop ũmwe mũnene mũno gũkũ Nairobi na bishop ũcio tondũ marage kanitha ndarĩ mũtongoria wao wa Palestine na mendana na mũirĩtu ũrĩa mendanĩte mendaga kũhikania makĩingatwo kanitha na nĩmahikanirie nake nĩmahikanirie no magĩcokire magĩtigana rĩu hena thĩna ũyũ hena thĩna ũrĩkũ ũcio hena thĩna ũyũ tareke heana example njega niĩ ndĩ mwanake njĩtagwo Mwangi nĩ athiĩ ahonoka kanitha wĩtagwo Kĩgwa kanitha wa Kĩgwa Kĩgwa gĩtiroka kanitha wa Kĩgwa gĩtiroka Kĩgwa gĩtiroka no reke tũkĩhũthĩre nĩ kanitha wa Kĩgwa ti kanitha wĩtagwo Kĩgwa kanitha wa Kĩgwa nĩ kũguo gũkaga nĩ njohi nyuagwo kanitha wa Kĩgwa ndathiĩ kũu ũguo kũhoerwo njĩrwo maũndũ marĩa ma tene nĩmarathirire kairĩtu ndĩrakomete nako na ngagapromise nĩ ndathiĩ ndahonoka kũrĩa ũguo rĩu ngwanjia gwetha kahonoko nĩguo gũthiĩ already nĩ divorcete niĩ ndawĩkĩte ũguo nĩ divorcete nĩ ndonire maũndũ mau nĩmarathiĩ ndayũria ciũria nyingĩ ũguo ngĩmenya nĩmenye dunia nenehe nyanjie wĩra na nĩguo wĩra ũyũ tũraruta na ndĩũkĩria hau namba ya thimũ nĩ ĩno ndĩnayo haha 0705 560 757 0705 560 757 gũkũ nĩ thaa thita na ndagĩka 8 cia kĩroko cio tukũ gatagatĩ midnight ti kĩroko midnight midnight thaa ici thaa thita na ndagĩka 9 rĩu koguo nĩ
tumwire thayo mutigo na ihinda riega mwana mwitikira gwathika na maundu ni maingi muno ciuria ici ndirona tari hindi cianjia kurio no mahinda makorwo magikundira kidogo nitugucokia ciothe ona icio cia kurumana tondu ndirona uyu agithii uguo tatarenda uguo kaundu uguo kona ta hena kaundu uguo tarenda kuga no ni guthii uguo gwite ni kuyumiria twaigua kimaka turia ciuria ni kunjurithia ni ciuria cigana utabatie kuria tondu uria ci nyingi ri ati ni kiri ko utabatie kuria riu ila kiuria uga ndubatie kuria ukorwo ukiuria koguo ndukamake na gutiri ciuria cia behind the scene riu twarikia video ino ni guthii na tugacemania muthenya ucio kinjuria ciuria icio ko nicio mwiroreri anyitirire hau kuo amenye ti kurikia warikia asa iti tutiacokia ki tacokia ki muto ri kiugere ni goyo ni twacokia cia mwiroreri twacokia kimwe tondu kiugere ni goyo na twagicokia ni kiuria kimwe wacokia no kiuria kiu kimwe no gikuite icio tutanacokia kuo twacokia kiuria kiu kuota tondu kiuria kiu gikunyitanite na ciuria ingi nyingi cihana cirathi uguo nikiega wina ihinda riega namba ya guest ngwikagira hau thi tondu wa we wina kiuria nawe urenda guka guku kuheana uhoro namba tumiandikaga haria tukamikira haha uguo iguru tuma na Ngatho TV Wice Fighters na Annie Gacaũ. Shalom, shalom, shalom.